Kwa hivyo nataka niletewe hao kina mama ili niwaweze kurudi kanisani ari amari kiti ethiko ciao cia kuheo ciana tuiritu tugakinya mieri kuma ina na tuo tuhi tugakinya kuma mieri itatu moke nigetha tumayukirie twana. Amen. Si tupigie hao kina mama makofi mazuri. Na dero maraingi anaru barua Miriam tondu Miriam ni agicoka kanitha. Tupigie Yesu makofi mazuri. Nao ado akanitha maraugire twayukia twana tugatuheaga kindu. Amen. Sasa hii ni zawadi ya JCM kwa wale watoto wamezaliwa. Amen. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya wale wazazi ambao wanatuletea. Kwina mudura marathie tu ikumbiria ngai makarehe indo cia twana tondu muronekire ni muririkanetwo muno nyu muraheo mutu no cianage gatha kariganira rutu yukia kana ni kari muda gukindu na tafadhali mukigaya muririkane ona wakwa tigitie mieri. Amen. So kanisa nataka nusimame sisi wote ili tupokee Miriam kanisani tena ili arejelee huduma yake. Amen. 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 Tupigie Yesu makofi mengine mazuri. Nidake na muno kuona atumia akanitha witu wa Gatundu. Tuapigie ni makofi mazuri. Matongoretio ni mami wa Pastor Muthungu. Tuapigie makofi mazuri. Rumu watu mwajokeria tume mori niki. Amen. Na tukiyukagia ciana ici muririkane kuhoera cucu wa Kamau muthuri wake ni arakuire hwai muririkane kuhoera wa Kamau na mumunyitirire githe tiguo muthuri wake arakorirwo handu akuite na ndiramuhurire thimu ira na aranjira mumuhoere githe tiguo githe mutikumuhoera githe mutigathima thiko itiguo ora mumuonagia wendo guku one thina ini mwike atia mumuonie wendo. Amen. Nikwenda gucokia ngatho muno kuri widows akanitha uyu aria maroire ngari cia kanitha marathi nginya kwa Miriam ni murekire undu mwega muno ni undu wa kumuhariria gucoka kanitha. Karibuni sana. Nidirona mutumia wa Samibo Top Esther onake ni acoka kanitha muhurire iruhiro wega nigetha mukimenyage Botop to computer akiwi hari maudu oi mutoi. Amen. Kwa hivyo ningependa kuuliza siana ile ya yukio siuke mbele wale watoto ambao tunapokea kurudi kanisani waje mbele. Hawa watu wengine warudi nyuma. Hawa watu wengine wote warudi nyuma ni baki na watoto. Tubaki na watoto na wapatiwe wapatieni wazazi wao nigetha tunyihia duha habere tuwapatie wazazi. Na kama wewe mke wako ako hapa ukuje hapa hakuza peke yake. Kama mke wako ako hapa kuja kwake utire mutumia weroreire baadhi akiritoha atanyonile baadhi dalitoha. Hapana. Kama mke wako wako hapa uje hapa ani tuigigo tuyukia na ihenya. Amen. Wakati unaona wamama wengi wakirudi kanisani wakibeba watoto ukiwa mchungaji unafaa kuringa sana kwa sababu kanisa la kesho liko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanitha wa rusio weha. Weha ha. Kwa hivyo unapoona watoto wengi wakiletwa dedication unajua hivyo hivyo ndivyo kanisa la kesho liko sawa na lipo imara. Amen. Ili nyuwe the todo muoka muri aingi. Mureke tuhoe. Amen. Ni nani haelewi Kikuyu hapa? Kuna mtu asikii Kikuyu?
agorona tire muta yuga gikuyu uga inenye da Jehova todo ni aiguete mugambo wakwa sokera mega ninye da Jehova mutima igere microphone mauge uguo ugai ninye da Jehova ninye da Jehova Tondu na iguete mugambo wakwa. Tondu ni iguete mugambo wakwa. Ni ajohorete gikuini. Ni ajohorete gikuini. Akandeithia. Akandeithia. Ni ajiguireire tha. Ni ajiguireire tha. Akanjehereria ruo. Akanjehereria ruo. Amen. Amen. Ni gutura nyumbaini ya Jehova. Ni gutura nyumbaini ya Jehova. Na ndurie mwanoi wakwa. Na ndurie mwanoi wakwa. Nyumbaini iyo ya Jehova. Nyumbaini iyo ya Jehova. Matuko makwa mothe. Matuko makwa mothe. Amen. Amen. Situaelekeze mikono tuwaombe. Mwathani ni twagucokeria ngatho. Ngai wa matuini ni wega ni tondu wa tha ciaku na wega wa Gusteithia tumia ya mwathani ihinda rĩao rĩa mĩeri kenda ona ihinda rĩao rĩa kũrera. Ciana ici igakinya mwathani mahinda ma kũiyũkio nĩ twacokia ngatho. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ tuuga nĩ wega. Nĩ ngwenda kũhoera tumia ya mwathani hĩndĩ ĩmwe amwe ao marathiĩ na mbere na kũhona nguraro ciao. Ngai witũ atĩ ũmateithie magĩe hinya wa gũcokereria ona magĩe hinya wa kũrera ciana ici. Matikanage ohoti, matikanage hinya, matikanage gĩa kũrĩa. Ona matikanage gĩa kũnyua mwathani, ona matikanage mbeca cia kũrĩha mĩciĩ yao. Rĩrĩa mekũrera ciana icio mahete, no kamongerera igũrũ wa iria menacio. Ngai wa matuinĩ tũkĩmamũkĩra rĩngĩ, kanitha-inĩ waku ndahoya ũmatherie. Ndahoya ũmeke ciĩko cia tha, nĩgetha matũre nao makwendete. Reke Ngai witũ magĩe na hinya wa gũgũtungatĩra arĩa marĩ iheo ciriũkie rĩngĩ nĩgetha mathiĩ na mbere na gũtungata thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ twahoera athuri ao mwathani, nĩ twahoera Ngai witũ kũrĩa marutaga ũhoti ona kũrĩa marutaga hinya. Ona arĩa matarĩ athuri, Ngai witũ augire nĩwe mũthuri wao. Ngai thiĩ na mbere na kũmeka maũndũ mega na ma hinya. Mateithie no marathime nĩgetha makinyanĩre cionekinĩ ciao na ũrĩa meriragĩria. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. And now we bless them. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Eh? Sasa, na gutu yukia tuwa the, diriga kwa yukia tuwa na, na digo tura nilate tuwa the, gutu yukia tuwa, tuwa the, na yo praise team yuke haka, ruboka hore, rugatara anageno. Siana itia daga kuneganeno. Siana itu aru kahora, ugo karibu kahoreru kena gai muigi, nah karibu kega, kahoreru wega, nani juu kieto ana tutu, nani ada tu akwalia, moga dikiriria, oka Pastor Julius, nega da moni tira mikrofoni no, tu yuki kieto ana, no kuni tira maguta, good.